Aruti wira aria marutaga wira kiganda-ini giki kia World Plastic Limited Limuru mokirire kururungana nja ya kihingo gia kiganda giki makimenereria thirikari ni undu wa kuhitukia watho wa kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore undu uria utumite kiganda giki kurugamia uthondeki wa maratathi maya uguo gucungirira aruti wira othe kubutwo. Ithuĩ twĩtae na iganda nĩ tũtigĩte guthondeka maratathi na tukarugamia macini citu uguo murona na nĩ macini cia mbeca nyingĩ na aruti a wĩra arĩa tukoragwo nao aruti a wĩra tukoragwo na 311 aruti acio nĩ tũmahotete kũmarugamia wĩra na rĩu tũtigĩtwo na aruti a wĩra 47. Kuringana na arugamiriri a kiganda giki watho uria wandikithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari mweri wa kerĩ niguo utumite ene iganda ta ici cia uthondeki wa maratathi maya kurugamia mihango yao ya uthondeki thutha wao kwaga kweruhirio marua ma kuruta wĩra ni honge imwe cia thirikari. Koguo tungihoya ihoya gwĩ thirikari itu ikare thi hamwe na ithuĩ kana cabinet ikare thi kwa na ihenya irore uhoro uyu na urore uria ungi uthondekwo ni tondu kwaga uguo maundu maingi ni muno ni meguthuka. Riu aruti wira aya marauga ati marakoretwo hindi manjiriria kuyaka muturire-ini wao thutha wa kwandikwo wira no thutha wa ihinda inyinyi tu magacokio micii gutaranirio na aria maracaria mawira. Mete na Nyandarua ngoka gwetha wira ha Limuru ndastrugurite miaka 3 ingikona wira riu ningi guka nderwo mweri umwe ugithira nderwo ningi ni twaheo notithi ati wira gutire mwene kambuni aratwira riu ni maraimirwo license ya kwenderea na wira riu twarigwo ati thaa ici riu ngucoka hari ningi riu niguo ndĩraria Uhuru riu agike kaundu hau mani acoke ariniwire ene kambuni license na ari tukienderea na wira tondu thaa ici riu ona no tugituike akuhurana ngeta tondu riri riu ndirarigwo tuguthia. Riu makaire thirikari kwiricukwo kunina maratathi macio ma minyore niguo guthondeka mieke ya mawira. Tara petition bunge ira no turayo hope ni ko debate no turingana na haria tukinyite na ni hindi ithurano ni turaigwa twira kiha tondu kungihituika bunge ni kuhingwo session ya muico hingwo tutingihota gukona mweke ucio wa gwitetera na gutigikona uiguithania na guthii na mbere uria kwagire guthii na mbere. Ene kiganda giki maugite ati kuringana na uria watho uyu wahitukirio anyiti itemi ruhonge-ini ruru matioririo mawoni mao na uguo makauga ati ni manyitanite na gutwara mateta mao bunge-ini ya bururi mari na mwihoko ati bunge ni ikurumbuia makaya mao mbere ya irikitie cikaro ciayo. Kumanagia na watho uria wandikithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari wigie uhuthiri wa maratathi ma naironi iganda nyingĩ riu ni cianjĩrĩirie guhoria macini ciao guku aruti wira aingi makirugamio mawira maria mararutaga. No kiuria kinene ni atiriri mbeũ njithi aingi aria marandikitwo iganda-inĩ ici ri meguthie ku nao onjorithia aria othe maraigĩrĩire mbeca ciao hari iganda ici ri megwika atia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.